Shujaa marege kudine gya C hamwe na mafuri ma Ngeretha, New Zealand na Japan. We're looking for gold. And looking at the team, I think that's a very reasonable thing to ask. Gushinine ya mbere meguthaka na Ngeretha na thutha ucio mathake na New Zealand na gushini ciguthakwo umuthi utuku. Gushini ya mwisho ya ikundi magathaka rucio na Japan. Athaki othe ni mathiite na mbere gwika mehariria mari mucini wa Rio na coach wa timu ino Benjamin Ayimba augite tibuto yake ni haririe wega kung'ethanira na njorua icio ingi gikundini kiu gia C. Inooro is a nice chap. Of course, just having a party with him will be good, but he's promised a lot of goodies that I can't say on air. Riri ni rita ria mbere ngucini cia rugby ya athaki mugwanja omwe na guthakwo mathako-ini ma Olympics. Ihinda-ini rori timu ya airetu ya rugby ya bururi irehoteire ngucanio o imwe tu mbĩtĩka-inĩ icio, nao nĩ kuga mararĩkirie ngucanio ici marĩ namba 11 gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri 12 marĩa maratungataga mbĩtĩka-inĩ ici. Bũrũri wa Australia nĩguo ũrayũkirie mũgathĩ wa thahabu mũthako-inĩ ũyũ mwena wa airetu. Muthako-ini wa gutubira andu mari hamwe bururi wa China niguo rahotire thahabu. Naguo muthako-ini wa kuoya ũritũ airetu kuma Thailand nio marahotanire na nginya riu mahotete migathi 5 ya thahabu cia kuoya moritũ matiganĩte. Ini wa volleyball irathakagirwo hakuhi na iria Brazil irahotire Argentina na seti 2-0 cia point 21-17 na 20-11. Ino ari ngucanio ya kuhingura kiharo. Na orire itigarĩtie thikũ igĩrĩ tu mahenya mambĩrĩrie mathako-inĩ maya ma Olympics. Njorua ya mahenya makuhĩ Usain Bolt yugĩte atĩ nĩ iratanya kũbunja rekodi ĩrĩa inyitĩrĩire ihenya-inĩ rĩa mita 200. It's been going great. I felt we went back. My coach analyzed the race. He said it wasn't that good. We need to work on it. So we did a lot of work on the turn and mostly on speed endurance and stuff. So it's been going good. Since I've been here, we've been executing well. My coach has been happy. So yeah. Mathako maya ma Olympics maraigira muthi wa gatano umuthi na maitho mekurekerio muthako-ini wa rugby athaki mugwanja omwe na ma arume gatagati-ini ka mithako mingi umuthi.